Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩu nĩ ikereka rĩa mũico rĩa mĩtũrĩre mĩega na ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna Ndagitari Wachira wa kũrĩa Kiambu Hospital kana thibitarĩ wa Kiambu. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa cancer na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria cancer ya nyondo. Tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrigĩrĩria atĩa, wagĩrĩire gũkorwo nĩkĩĩ kĩmĩrehaga, nawe wagĩa rĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩikara atĩa. No mbere ndaya reke twambe tũgeithanie na ndagĩtarĩ na nĩgetha atwĩre kũrĩa aumire kũhana atĩa. Ũhoro waku ndagĩtarĩ? Mwega biũ. Ũkoragwo ndagĩtarĩ wa mwena ũrĩkũ? Ndi ndagĩtarĩ kũrĩa Kiambu, ngoragwo general practitioner. Ndĩrenda specialize rĩu no nĩtũgũ specialize with time. Okay. Ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri na kamera namba ĩmwe mwĩre rĩtwa rĩaku na nĩgetha ũmũririkanie kwanyu nĩkũ. Mwĩroreri njĩtagwo Kĩmunya wa Wachira, ndi ndagĩtarĩ kũrĩa Kiambu na ndi ndagĩtarĩ wa general practitioner. Karibu. Gĩkũyũ nĩ ũĩ? Ngogeria kwaria kĩrĩa ũkũhota. Tondũ nyumĩte na Ikuru. Umĩte na Ikuru. Gũciarwo nginya thaa ici. Ũikarĩte na Ikuru. Koguo mwaragia Gĩthweri. No kũrĩa Kiambu gũkĩaragĩria arwaru Gĩkũyũ. Nĩngeragia. Reke twambĩrĩrie kũrĩa mwenio no uge na Gĩthweri kana na Gĩthũngũ. Tũrarĩrĩria ũhoro wa cancer ya nyondo. Cancer ya nyondo ĩrehagwo nĩkĩ? Ndũngiuga the cause ũguo tondũ gũtirĩ one cause ĩrehaga cancer ya nyondo o cancer yothe. Ĩrĩa ĩna causes nĩ cervical cancer ĩno ya njĩra ya ũciari. No ĩno ya breast ya nyondo ndĩkoragwo na causes. No ina risk factors nyamũ iria cingĩcũngĩrĩria ũgĩe cancer ĩno. Ĩmwe diet, ya kĩrĩ ĩrĩa nene biũ ni diet nĩ kũrĩa nĩ irio ũrarĩa. Irio ũrarĩa refined food. Nyamũ ici tũgũraga supermarket maita maingĩ. Ici ciĩna a lot of carbohydrates, a lot of just refined foods. Refined foods ũngĩenda kuga nĩ ta irĩkũ? Nĩ kũmenya wathiĩ supermarket wagũra mũtu ũrĩa fortified. Na ũthiĩ gĩthĩi ũthĩrwo. Ĩno refined food nĩ mũtu ũyũ wa kũgũra supermarket. Na irio ici ingĩ ciothe mũcere icio packed nĩcio cikoragwo refined. Refined. Nĩ kuga nĩ ciongereirwo nĩ chemicals kana nĩ kĩ? No gũkorwo rĩrĩa magĩpaki no gũkorwo marongereria kĩrĩa chemical kĩa nyamũ ta icio. No that's not a major cause. Ti a major cause. Kwĩna a major cause that is family history. Gũkorwo kwĩna andũ kwanyu mena kanja ĩno nĩguo wĩna higher risks ya kũgĩa. Ũndũ wa mbere wauga nĩ diet. Ya kerĩ nĩ family history. Family history tuge mamu wanyu ena cancer, arĩ nayo. Tata wanyu arĩ na cancer, nake your cousin yaku. Koguo wena higher chances tondũ no gũkorwo kwĩna ka receptor nĩ nyamũ icio cirehaga cancer. No, not really. Ũgaciarwo nayo ũgaciarwo na kwĩna predisposition, as in nĩ kũmenya kwĩna receptors nĩ nyamũ cikoragwo kwĩ nyondo icio, kwĩ tu lobules twa nyondo. Koguo kwĩna hormones ciũkaga cikalodge hau. Koguo no gũkorwo wĩna receptors icio nyingĩ, either progesterone kana estrogen kana ingĩ ciĩtagwo human epidermal growth factor. No nyende kũmenya atĩrĩ ndagĩtarĩ, hihi tondũ kũrĩa no twĩrigĩrĩrie ici cia family rĩ, tondũ wa family rĩ mũndũ no erigĩrĩrie ũngĩka atĩa? Ũthiĩ tene thibitarĩ nĩgetha ũrutwe ka biopsy kanini nĩgetha mamenye kana wena receptor icio. Ũkorwo wena cio rĩ twanjĩrĩrie tene gũkũrigita. Gũkũrigita pasi nĩ ku prevent gũtuthũka kwa kanja ĩno. Na gũkorwo wena yo wagĩka wena yo kwĩna ũndũ twĩkaga tukageria kũruta. Sometimes sometimes koro reception nĩ nyingĩ rĩ nĩ turutaga nginya nyondo. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ no angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ andũ me cancer, tuge me cancer ya nyondo, most probably noyo ũkũgĩa. Rĩu wathiĩ rĩ ũgwĩkĩrwo test atĩa? Nĩkĩĩ gĩkũrutwo? Nĩ kwĩna thakame no ĩrorwo, kwĩna ka biopsy kanini kanyamũ kanini kakarorwo hormone profile yaku ĩhuana atĩa. Koguo thakame ka biopsy kanyama kanini kana gekũrutwo nyondo-inĩ. Kana
kathakame kanini kuma nyondo-ini getagwo kefe ni kanini igathimwo yathimwo ri mona kwena receptors icio nyingi magekati makanjiriria gugurigita ukahora niguo no nyende kumenya watwira uhoro wa mirire na watwira uhoro wa refined food na ni irio iria ikoragwo ipakitwo titatene twakoragwo tukiria mutu hihi mundu agirie kuria ndu kio ni kiuria kihuthu muno tondu ukirora gatene andu makuriaga kiria mboga ngwaci nyamu ta icio no thaa ici gutire mathaa makuruga nyamu icio koguo ugathie ukagura fast foods very good actually icio ni refined foods koguo wagura nyamu icio muno chips mere itu ikanjia gucenjia igithie na mwena ucio wa corona kanja ici niguo koguo mundu agire ku take time uruge nyamu irio njega cia muturire ici cia tene tici cia fast food tici cia riu cia kiriu cia gupakwo na mundu riu thaa ici riu acio ni twaririe twambiriria kwariria mundu uria winayo mundu uria twaugamirire riu ni kurigiriria na twariririe uhoro wa gukorwo mukigwatania gi family tuga mundu no athie thimo mbere riu thaa ici turaririria mundu winayo thaa ici wina cancer ya nyondo agire gukorwo agikara muturire uhana atia kwaje kamuira tuthie kwa mundu wina cancer iyo ri ni atia ukumenya winayo tondu kwina nyamu itagwo self breast examination uka nigukuonia twarikia ukarugama ukarora nyondo kana kwina changes cio rangi hwana atia kana kwina tu dimples tutagwata tu dimples kwina tumahiga kana kwina kihiga kinene kana kwina nipo eno ya mbere kana ni thiete na thiini kana ngothi hwana ta icungwa kwina nyamu no muhaka urore nigetha umenye kana winayo tondu kanja ndikoragwo na symptoms pasi ikianjiriria ri ndiri ruo ndiri nothing ndungigua koguo tukagatiriri tukamenyita ithiangite ta stage 3 stage ni ndu wakwaga kuthimwo kwaga kuthimwo kwaga kwirora gicicio-ini wauga mundu akarugama gicicio-ini akehutia akaigua ka kwina mahiga hena ka procedure nigukuonya riu ri ni werora ni ha mundu athiaga riu guthi thibitari riu kurorwo wona kwina change o yothe hena kahiga hena handu haimbite hena ngothi iyo hwana ne acenjia kara ugathie thibitari thaa icio nigetha tukanjiriria kurora kana kwina thina wakinya thibitari kira twikaga ni kuoya history ta kumenya iranjiria atia kwina tumai trauma hau mbere kana kwina thakame kana nyamu ta icio twarikia tugathie kwi biopsy tukaruta a small sample itagwo na shindano kana ugathie thiete tukaruta kanyama kanini gathimwo ri goka kauge hena cancer na ni cancer ni nyingi titi imwe ni ta inyanya mithemba ta inyanya ugo makwira ni muthemba uriku kana kwina kanja ama hakuna then ukamenya niki koguo no ukorwo na ihiga riu no ukorwo nduri no ni wega guthie tondu we around 16 to 25 years kwina kindu gitagwo fibroadenoma ni ta tikanja no ni koragwo nyondo-ini ya iritu baria marakura niguo no nyende kumenya atiriri wakorwo wauga kwina mithemba ya cancer 8 hihi kuri muru kuri uri ungi ndugiaga kwina imwe itagwo ductal carcinoma iyo ti njega muno tondu ithiaga ikanyita nyamu icio cirutaga iria ikanyita wega na ndungimenya igathie igikuraga alafu kama metastasize igathie kundu kungita igathama igathie ndaini igathie guku njegeke-ini igathie kwe mahuri iyo ti njega muno ni a bit aggressive gukira ici ingi nigetha kuringana na muthenyo na ihinda riria mwario na riri tuge atiriri muona itari ya stage stage 1 iyo yaga kahinda kaigana atia kuhona depends na urigitani uria ukwenda maita maingi tuthiaga thieta tukaruta nyondo iyo tugagutwara chemotherapy adjuvant tukongerera matawa ingi cietagwo chemotherapy na radiotherapy tukamithinja tukaruta ikauma yothe iyo ni the best tondu ukumenya ni ukuoya all the cells na ciguthie cithimwo tuone kana ni
troire a good margin mwamithima twona twaruta kanja yothe ri nĩ gũkoragwo na to implants no wekere ndukamake nĩ wajia no yeah so tukaruta twara chemotherapy na radiotherapy wathi icio igĩrĩ ri 6 to 12 cycles o wiki maita merĩ hindi yo haha mutigire haha mwathinja ri no mũrathondeka hau ni tukahinga kwina andu mena it's a bit expensive ni goro kanini tukagura prosthetic breast twekera ile ya silicone kana igi ile ukwenda koro ndungihota mugoka mukemiruta mugathathondeka tugathondeka twekera nyamo ingi nigetha ikorwo ta wina nyondo ingi no iri ingi iri thibitari no irathondekwo iria mũrithĩnjire yarikia mukamithima kana ya hona tukamithima kana ni ahona no ndũngĩcokerio na gũteo niĩ ndĩreciria atĩ rĩu ĩno ĩrathi gũthondekwo nĩgetha ĩcokio cells ici rĩ no cicoke no mũndũ stage 1 no mũgirĩrĩrie gũtinio kwa nyondo no weke kĩndũ gĩtagwo modified ukaruta kanini no maita maingĩ waruta kanini kau rĩ ndũngĩmenya kana nĩ mwatigia koguo kaba kũruta thina uria munene muno wa cancer andu aria mokaga hindi iria maroka guthimwo ri mokaga ni undu wa gukorwo macereirwo muno mundu aroka yes ugoka we stage 3 to wakinya stage 3 stage 4 nigetha niguo ruo rwanjagia guka ruo mahira thakame na indo ta icio niguo ni ngatho muno turathi na mbere na kwararinia na Ndagitari Wilson Wachira wa thibitari ya Kiambu na ungikorwo wina kiuria o giothe kigie murimu wa cancer ya nyondo no ukorwo kihura thimu na nigetha akorwo agigucokeria thaa ici na nigetha tukorwo tugithii na mbere na guthoma na kumenya maundu maingi megie muno murimu wa cancer ya nyondo na twero kindu kia mbere ni mirire ukorwo ugicenjia ugitige kuria irio nyingi muno cia processed food kana fast food nicio chips indo iria ciothe ukoragwo kigura ni wega kwirugagira irio cia kiunduire ukaruga ngwaci ukaruga marithi spinach ukaruga indo ungihota kuthia mutu twero ni wega uthi withire mutu na nigetha chemical itige gukorwo ikiingiha muno thiini wa nyondo na kindu kingi twakorwo tugithomania ati ni wagire gukorwo ugithima na ugathie thibitari gukorwo ugithimwo kuringana na we Ndagitari tweterire thimu cihurwo andu mokaga macereirwo gitumi kia akenya guka macereirwo kurorwo cancer niki ni kwaga kumenya tundu andu aingi matimenyaga ati kwina kanja ta yo mono na kuria thiini gicagi-ini wagia ruo ri ukagura panado wagia ruo ukagura panado nyondo ikanje kugia na kironda kironda kia tuthuka niguo roka niguo mundu okaga na hihi kuringana na we ri thirikari yagiye gwika ati nigetha kumenyithia o mundu wothe tondu ni kwaga kumenya na ni wauga kuringana na inyuĩ mathibitari ri tondu ni inyuĩ mugukorwo mugithomithia andu thirikari yagiye kunyitanira na inyuĩ ati nigetha mukinyie uhoro ucio thiini wa icagi gatene turari na extension services andu gatene turari na andu etagwo community health workers aya ni andu marutaga wira na kuria gicagi-ini no tha ici ti aingi muno na aria mekuo ri ni a bit matiwe matiramenya koguo gwiciria a lot of training kumafundithia nyamo ino ya kanja na ku pump a lot of money ongerere mbeca icio cia gwika extension services ici nigetha uhoro uyu ukinyire andu aria me gicagi-ini niguo na o tugithiga na mbere kuri na thina muingi muno wa andu ukorwo magithie nja wa bururi na mbeca nyingi muno igakorwo ikihuthika kuringana na we ndirona Kenya te kinyanirie ha gukorwo igithondeka arwaru ayo matigae guthie na kuuja twina ndagitari ega Kenya ino ega fiu ke mention ta ere Dr. Gladwell Kiaria andu ega mowe guthinjana na gwika maundu ma cancer na twina ona cancer center ha hetagwo Texas Cancer Center Hurlingham koguo to muhaka uthie nja ajiriria guku twakinya tuona kwina bata wa gutwara nja ni tugukwira no kwina arigitani guku akuigana no andu mangirigiririe te tondu kuri na arigitani maranyitanagira na andu nigetha makorwo magithukuma andu mbeca gwiciria ti undu mwega no tukumenya uria tugwika na gikiro gia Kenya haria tukinyite guthondeka cancer ni tukinyekete ikinya ni turageria tondu Kenyatta kwina radiotherapy machine ta igiri kwina chemotherapy irathie na mbere kwina oncologist aya arigitani a cancer ni aingi
na twina Texas Cancer Center, twina ingĩ kũrĩa Eldoret, kwina ingĩ na nĩ nyingĩ nĩ tũrageria. Maũndũ ma environment ona mo nĩ makorwo magĩcũngĩrĩria gũkorwo ũhoro wa gũtheremia cancer. Mũndũ agĩrĩire gũkorwo gĩikara atĩa? Kũmenya kana twambĩrĩria ma spreadaga cancer atĩa maũndũ marĩa matũrigicĩirie? A bit of emissions. Nĩ kũmenya ta cities ta Nairobi kwina a lot of emissions. Koguo wage emissions ici rĩ, emissions nĩ ta ndogo nyamũ ta icio. Wage emissions ici nyingĩ mũno rĩ, nĩ cithiaga cikatuthũkĩra cancer. Koguo I don't know, ndũngĩgirĩrĩria o thaa ici, no gwĩciria nĩ ũhoro wa thirikari gwĩkĩra mĩtaratara ya kũrũgamia emissions ici. Nĩguo, reke twambe tuoe thimũ nĩgetha tumenye ciũria iria iroka. Hello? Wakatiko wa baitũ. Gũtirĩ na ũru werũ kũhana atĩa? Gũtirĩ kĩmanda gũkũ timucio mũnene wa ngoro na kamaka mwĩtaro ya ngoma. Nĩguo. Gũkũ tũmwĩroreire oro wega mwĩna mũthuri ũcio hau ĩ. Nĩguo. Niĩ kĩũria kĩrĩa ngwenda kũmũria rĩ. Ũhoro ũyũ kwa mũndũ athiĩ thibitarĩ-inĩ kana athiĩ handũ ta gakemistry ũguo akĩrĩo nĩ kĩoho kana akora agĩturwo nĩ haha. Akaheo tũtawa tũrĩa tũtarĩ tuo rĩ. Ndagĩtarĩ mũndũ ũcio ũrahera ndũkũhota kũra gwathomeire kana nĩ atĩ hathi yake ithirikari othe amathĩra ngano. Nĩ thengio. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello? Hello, tũraria na kuuma mwena ũrĩkũ? Ndung'wanya mbura hathĩka ĩ. Ndung'wanya mbura kũhana atĩa Thĩka? Gũkũ nĩ katikoru no riũa rĩrokire. Hatirĩ na thĩna. Ũrenda kũũria ndagĩtarĩ kĩũria kĩrĩkũ? Ngwenda kũũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Ũhoro ũcio wa kanca ya nyondo rĩ. Mũtumia nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhota kũmenya nayo? Thĩna ũcio ũtanamũkorerera. Nĩguo. Atũcokerie kĩũria kĩu. Nĩ ngatho. Ũrĩa ũngĩmenya mbere. Nĩguo. Thĩna ũcio ũtananeneha. Nĩguo. No ageithio nĩ mbura Thĩka. Ndageithĩka mũno. Sawa. Thengio, reke tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico. Hello? Mũthangati. Nĩ kwega mũno. Geithĩria ndagĩtarĩ witũ mũgeni witũ. Nĩ ageithĩka haha. Nĩ mbura wa Thĩka. Na nĩ ngoria atĩrĩrĩ. Tikĩũrĩria atumia ĩ. Nĩguo. Thĩna ũyũ rĩ. Woka harĩ nĩ tũcokaga gũthira biũ kabisa. Nĩguo. Na kĩhonia ũndũ atĩ tũthiĩ tũgacoka rĩngĩ tondũ nĩ agĩtwĩra kĩro kĩrĩa ũngĩrirĩria kĩro ũtangĩhũthĩra rĩ. Nĩguo. Kana nĩ ũthiraga biũ. Nĩguo. Haya thengio. Thengio tindia thayũ. No nyende kũmenya atĩ ndagĩtarĩ nĩ kũrĩ kanca ya nyondo ya thuri? Ĩni. Na nona marorĩria atumia. Gũkorwo wĩna nyondo you predisposed no gũkorwo no ũgĩe kanja ĩyo. Nĩguo. Koguo ti atumia theri. Ona thuri no the percentage nĩ nyinyi. Ya thuri. Ya thuri nayo ĩrehagwo na kĩ? The same causes. Mũndũ angĩmenya atĩ mũthuri ena kanca ya nyondo. Wona nyondo ĩmwe nyondo ĩmwe ĩkanjia kũimba ĩna ruo ĩna nyamũ ta icio ruo ĩkaruta tũmaĩ hau mbere ũgathiĩ thibitarĩ nĩgetha ũrorwo ũkorwo nĩ kanca ĩyo. Kũrĩ kĩũria ngura wa Thĩka auga nĩ thiraga biũ? Nĩ thiaga into remission. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo remission. Nĩ kuuga atĩrĩ atĩ ti thiru biũ no ĩũke rĩngĩ. No twamĩrigita wega rĩ no ũhote kũmĩka yage gũka ihinda raihu ta mĩaka 10 mĩaka 20 no kwĩna chances yayo gũka. No chances icio cigithiaga thĩ as time goes. Kiugo kĩa mũico kĩngĩ kanca nĩ kĩrĩkũ ndagĩtarĩ? Cancer nĩ yanjia gũkorwo problem. It's a problem. Tondũ kwĩna andũ aingĩ mena cancer na matimenyaga menayo. Koguo nĩ wega ũkorwo wĩ gangari wĩthime wĩrore ũthiage thibitarĩ ũkorwo wĩnayo. Nĩ ngatho mũno na mĩrĩre mĩega. Andũ marĩe ndũma. Na ngwacĩ. We nĩ ũrĩaga? Mũno. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũndũ wa gũka gũtũthomithia mũthenya ũngĩ no tondũ ndona Gĩkũyũ no ũrathiĩ na mbere na kũnyita. Wageria mũno.
nĩ ngatho nawe mwĩroreri nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ngakihoka nĩ wakorwo ũgĩthomithia maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ cancer na nĩ nyendaga gũcokera maũndũ marĩa twathomithio nĩgetha tũkorwo tũkĩmakinyithĩria na nĩgetha ũkorwo ũkĩmacokera nĩgetha wĩtheme na ũgwati ũcio wa mũrimũ ũcio wa cancer na kĩndũ kĩa mbere nĩ mĩrĩre mĩega andũ matige kũrĩa irio ici cia fast food no ngĩrĩa rĩ make sure atĩ irio icio ingĩ warĩa nĩ njega nĩ cia kĩũndũire ũkarugaga thibinaji ũkarugaga irio cia ngirini ũkarugaga ngwacĩ ũkarugaga ndũma na ũngĩhota gũthĩa mũtu ũgathĩaga ũtige kũrĩaga o ũcio ũngĩ nĩ ngatho